ngatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 2 mweri wa gatatu mwaka wa 2023 mani mohoro ma Inoro miaraho nyitĩtwo Kate Muthoni na tukiambĩrĩria mohoro maitũ. Kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie Mwasco nĩ ithiĩte hathara ya ciringi mirioni 6 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 kumana na gũthũkangio na wĩici wa mĩberethi na indo ingĩ cia maĩ. Peter Mwangi, abitha wa Mwasco, augĩte kiumia-inĩ gĩkĩ mũberethi ũrĩa ũtwaraga maĩ wadi-inĩ ya Gaturi nĩ ũrathũkangirio, ũndũ ũrĩa ũmenereirio nĩ MCA na aikari a wadi ĩyo. Victor Kinuthia nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ ndaraca-inĩ ya rũĩ rũrũ rwa Mathioya niho mũberethi ũyũ wa gũtwara maĩ wadi-inĩ ya Gaturi ũthũkangĩirio. Matũra ta Nyakĩhaĩ, Mwĩrua na Kambwe magĩtigwo matarĩ na maĩ kumana na wũici na ũthũkangio ũyũ wa mĩberethi ũrĩa ũtwarĩte kambuni ya Mwasco hathara ya ciringi mirioni 1. Twarora tukona atĩ mũndũ ũrĩa ũrathũkirie raini ĩyo ti wũici wa kawaida, ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ndagũthũkia na ku make sure ati andũ a Mwĩrua matinona maĩ. Twatukanĩra hathara ĩno yonekete haha nĩ ta ciringi mirioni 1, tutarete tu indo iria ithũkangĩtio na hĩndĩ ĩyo tutitarĩte hathara ĩrĩa tuonete nĩ ũndũ wa aikari a Mwĩrua na Nyakĩhaĩ kwaga maĩ na wene gũkorwo matakuona maĩ ũrĩa marathiĩ gwetha maĩ rũĩ. Gũkwarĩte nĩ tukoretwo na thĩna wa maĩ na njĩra nene mũno makĩria, koguo hĩndĩ ĩrĩa tukuona maĩ ta maya atĩ rĩrĩa marakinyĩra andũ nĩ mararengwo matanamakinyĩra nĩ tũragĩa na issue nene mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ĩnyitanĩre gũtũteithĩrĩria mũno kuma gũkũ gwĩ county commissioner, tũgerie ku-establish thĩna ũyũ kĩhumo harĩa ũrauma nĩgetha aikari a gũkũ gwitũ magĩe na maĩ, tondũ mũndũ Gaturi kana wa mũikari wa gũkũ gwitũ angĩgĩa maĩ nĩ ekũhota kwĩrĩmĩra, andũ aya akũrũ nĩ mekũhota kuona maĩ ma kũnyua, koguo nĩ thĩna ũratũ affect mũno makĩria gũkũ gwitũ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Mwasco ugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mathiĩte hathara ya ciringi mirioni 6 kumana na wũici na ũthũkangio wa mĩberethi kũndũ gũtiganĩte. Maũndũ maya ma baibũ gũthũkangio nĩ maingĩhĩte. Ta harĩ mĩeri 6 mĩhĩtũku nĩ tũkoretwo na kesi inya ta icio. Ya mbere yarĩ na gũkũ Embassy, nĩ tũkoretwo na ĩngĩ Mũmbi na kũrĩa Kambĩrwa na rĩu ĩno. Na nĩ tũkona nĩ andũ marageria gũtũthũkĩria wĩra, gũtũthũkĩria rĩtwa na gũtũhũrithania na customer itu. Kwa kahinda gaka nĩ tũtete material iria ithũkangĩtio nĩ ikinyĩte mirioni 6. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ atongoria na mũingĩ, kuona mũingĩ ũtigĩtwo ũtarĩ na wĩki tiga gũthiĩ njũĩ iria ciĩ kũndũ kũraya. Kũhoya andũ acio maroka gũthũkia gũkũ ũguo kũrutania maĩ twĩkĩrĩirwo nĩ mũhecimiwe haha, no tũkũmithie gĩko kĩa mũthemba ũcio. Tũgakiuga nĩ wega thirikari yũke ĩteithĩrĩrie ĩrĩkie wĩra ũcio, project ĩyo andũ othe a gũkũ magĩkorwo magĩteithĩka. Gaturi nĩ ĩmwe ya wadi iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma. Koguo thĩna na gũkũ kĩrĩ 90% ya andũ ndĩrĩ maĩ, na ti maĩ ma mĩberethi peke yake, ona borehole nĩ ciumĩte tondũ nĩ kwarĩte mũno. Ona ongerera njũĩ ta tũrĩ rũĩ rũnyihĩtie maĩ, koguo nĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ gũkũ gwitũ. Gaturi kana wa mũikari wa gũkũ gwitũ angĩgĩa maĩ nĩ ekũhota kwĩrĩmĩra, andũ aya akũrũ nĩ mekũhota kuona maĩ ma kũnyua, koguo nĩ thĩna ũratũ affect mũno makĩria gũkũ gwitũ. Rĩu maabitha a borithi morĩtio gwethana na arĩa maratabania ciĩko ici cia wĩki naĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Arĩmi a mahiũ a kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩte thirikari ya kaunti ĩyo gũthigania mũbango wa kwarahũra mĩnanda ya mahiũ ĩrĩa maugĩte yarũgamire nĩ kwaga kũrũmbũiyo. Maugĩte mĩnanda ĩrĩa yathamagĩrio mahiũ nĩ yatiganĩirio na mĩgũnda ĩrĩa yakĩtwo mĩnanda ĩno ĩkĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme, na nĩkĩo rĩu maugĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩbatiĩ gũtabania mũbango wa kũiyũkia mĩgũnda ĩyo na kwarahũra tabarĩra ya mĩnanda. Ona gũtuĩka mĩgũnda mĩingĩ kũrĩa gwakĩtwo mĩnanda ya gũthambĩria mahiũ matikagũmĩrwo nĩ ngũha yarĩ ya thothaitĩ, mũingĩ nĩguo wagunĩkaga nayo, aikari rĩu makĩririkana ũrĩa mĩnanda ĩyo yamateithagia. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũrĩ mũnanda na nĩguo ũyũ twagũrĩirwo nĩ mũgũnda ũyũ nĩ CDF, na magĩtwakĩra nĩ mekire wega mũno, nĩ matwakĩire na tũkĩambĩrĩria kũrehe ng'ombe citũ mũnanda-inĩ ũyũ, na nĩ ũtũteithĩtie mũno mũno tondũ nĩ twagũithagia na ciaiyũraga haha, tondũ by thaa 2 nĩ ciakoragwo igwĩte ona more than ng'ombe 60. No kuma hau duration nĩ twathiathia, mũnanda ũyũ wahanire ta wathira, ũgĩikara waikarire, tũtirĩ ũteithio tuonaga harĩ guo, ndawa nĩ twekagĩrĩrwo, rĩu tũtiĩkagĩrĩrwo. From there mũnanda ũyũ waikarire ũguo,
rĩrĩa twagũithagia ng'ombe citũ mũnanda ũyũ wa gĩkumbo nĩ twateithĩkaga mũno na ng'ombe citũ itiakuaga, no kwa ihinda rĩrĩ ng'ombe nĩ ituĩkĩte cia gũkua nĩ kwaga kũgwa mũnanda tondũ andũ aingĩ matirahota kũ afford kũhũra ng'ombe ciao mĩciĩ-inĩ. Mũnanda ũyũ rĩrĩa warĩ ho nĩ watũteithagia mũno nĩ tondũ ngarama ya ndawa tũtiakoragwo nayo, nĩ wacokire ũgĩthira na rĩu nĩ tũthiĩte ngarama nĩ tondũ wa nginya maĩ wa ndawa ĩgakorwo ĩna goro. Rĩu kaingĩ tũgakorwo nginya ng'ombe tũtirahũra ndawa nĩ tondũ wa mathĩna ta macio ngũrani ngũrani. Mugĩte mĩnanda ĩyo yarĩ ya bata ũrĩmi-inĩ wa mahiũ tondũ nĩ amahũthagĩria thogora wa kũgũra ndawa cia ngũha na ũtahi wa maĩ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari ya Nyandarua Samuel Ndung'u augĩte mĩnanda ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda inene. Maĩ nĩ twekagĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo, no twathiathia mathira twacokire kwĩrwo maĩ twĩtahĩre. Rĩu tũgĩkĩremwo tondũ rĩrĩ maĩ ta ihinda rĩrĩ rĩa riũa rĩ nginya ma kũnyua nĩ kũgũra. Itũra rĩrĩ tũtirĩ maĩ, tũtirĩ irima, twero tũtahe rĩ mũtumia mĩtũngi ĩtatũ rĩ na nĩ magũthiĩ gwetha rĩ tũkĩremwo mũnanda ũgĩikara ũguo. Ng'ombe ituĩkĩte cia kũra maitho nĩ kũhuhagĩrĩrio na mbombo, na hĩndĩ ĩyo twagũithagia nĩ twarutaga ciringi 10 cia nĩ ũndũ wa ndawa, no rĩu kũringana na ũrĩa kũhana na moritũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũgũbatara gũkorwo andũ makĩongongerera na tũteithio nginya nĩ kaunti ũrĩa tũgũteithĩka ũhoro ũyũ wa mũnanda na nĩgetha ũcoke. Ũguo mĩnanda ĩtakoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda inene. Arĩmi a Nyandarua nĩ mandarĩria mauga ng'ombe ciao nĩ ikoretwo ikĩrwara mĩrimũ, nĩ ikoretwo ikĩũra maitho, ciahũrwo ndawa na mbombo tondũ naigua marauga mahũthĩra mbombo kũhũra ndawa cia mĩgũnda macoka magoka makahũra ng'ombe matiramenya gũthambia wega. Iria ritũ nĩ rĩacokire rĩkĩnyiha mũno, production ya iria gĩcoka thĩ tondũ naigua ng'ombe yakĩrwara ndĩngĩkĩruta iria. Tabarĩra ici nĩ ciahotomire thutha wa thirikari cia matũra gũthondekwo gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010 na rĩu aikari marenda tabarĩra icio icokererie. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Atumia nĩ morĩtie thirikari kwĩganania mĩeke ya mawĩra nĩguo makorwo mũhari-inĩ wa mbere wonjoria-inĩ na makĩria na njĩra cia kĩrĩu. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa atumia thĩ yothe. Atumia atongoria thirikari nĩ maugĩte nĩ monete kĩo gĩa thirikari harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre kũgerera ciama cia atumia. Tũthikĩrĩrie hanini kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. President William Ruto niwe ũraria. Haya, asante sana. Tumeona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza.
Na riboti ya mwiroreri ni tugukorwo tugikurehera na njira ndikiru mohoro-ini mau mangĩ maitũ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ni gũtumũkĩte gĩcanjama thoko-inĩ ya Kagio gatagatĩ ga gĩkundi kĩa onjoria na MCA amwe a Kĩrĩnyaga thutha wao kwaga kũiguana ũrĩa onjoria arĩa mendagĩria nja wa thoko ĩyo makũingĩrio thĩinĩ. Thirikari ya kaunti ĩyo ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria onjoria othe kũingĩra thoko-inĩ ĩyo, ĩndĩ onjoria amwe nĩ mareganĩte na rĩtana rĩrĩ makiuga no nginyagia mũgũnda wambe ũgũrwo nĩguo thoko ĩyo yaramio. Mboni wa Thukuni aratarĩria. MCA a Kĩrĩnyaga macerete thoko-inĩ ya Kagio nĩguo gũkũrana mĩhĩnga ĩrĩa onjoria makoretwo makĩgerera na kuona mũgũnda ũrĩa ũngĩhũthĩka kũmĩaramia nĩguo onjoria arĩa marenderia nja wa thoko maingĩre thĩinĩ. Na Kagio nĩ appointiro ĩmwe, koguo ithuĩ nĩ tũrahoya na gĩtĩo tondũ andũ maumaga Kisumu, makauma Naivasha, makauma nginya Mombasa na kũrĩa kũngĩ, magoka kũrehe indo ciao gũkũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩguo tuone mbeca na wĩra biacara ĩgakorwo ĩ njega. Koguo ithuĩ nĩ tũrahoya na thutha wa MCA amwe kwendekithia onjoria othe mambe maingĩre thĩinĩ, onjoria amwe thoko-inĩ ĩno nĩ mambũrũrũkĩte makiuga atĩ matikũingĩra thoko-inĩ ĩno nginyagia rĩrĩa thirikari ya kaunti ĩrĩgũra mũgũnda wa gwaka. Ni phase 2 ya kutengeneza bahari kwa Marigo na huko kwingine tutengeneze barabara na tununue shamba ili tutosea kwa soko. Ikiwa si hivyo hatutarudi kwa soko. Kamburatimisha hiyo mambo yote tunataka. Maugĩte atĩ nĩ mereirwo kwaramio gwa thoko ĩno ĩrĩa nĩ ĩmwe iria nene kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo othe makorwo makĩiganĩra. Wamerĩra atĩ already mũgũnda ũcio nĩ ũrarĩrĩrio nĩ thirikari na twĩkĩrĩte mbeca na warĩkia kũnyitanĩrwo nĩ mwene mũgũnda na thirikari itũ ya kaunti. Gavana witũ no mũgũnda ekũrĩha mwene na nĩgetha twambĩrĩrie mwako wa phase 2 na phase 3. Gavana nĩ ekĩrĩte milioni 30 kũgũra mũgũnda wa thoko na gwakĩra thoko nĩgetha kwa upgrade to a new thoko to phase 2 na phase 3 nĩ ekĩrĩrwo milioni 30 kũruta wĩra ũcio wothe. Mũnini wa Speaker Njinaro Jamumu augĩte atĩ ciringi milioni 30 nĩcio cigĩtwo bajeti-inĩ cia kũgũra mũgũnda na kwaramia thoko ĩno. Gũtirĩ thirikari ĩngĩthiĩ na mbere tena magoti tafadhali. Na rĩu igoti rĩanyu muone ũrĩa ĩkũhũthĩka. Ithuĩ andũ marerwo marĩhe igoti nĩgetha tũrehe huduma. Ona mũgũnda ũyũ tũragũra ti wa igũrũ araruta mbeca mũhuko, ti Jamumu, nĩ inyuĩ enyewe nĩ inyuĩ mũrarĩha igoti. Na rĩu igoti rĩu tũmũrorere githĩ tiguo? Koguo niĩ no ndĩmwĩrire mũtikareherwo ciaca nĩ andũ. Mutikerwo ũrĩa mũgwĩka acio maretwo mĩkawa-inĩ nĩ ngũmwĩra nĩ yao. Onjoria arĩa marenderia nja wa thoko morĩtio kũingĩra thĩinĩ kuona atĩ kũrĩ na warie wa gwa kwenderia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Mboni wa Thuku. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa thukuru ũmwe wa mũthingi kaunti-inĩ ĩyo ya Baringo kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ũkoretwo arĩ mũciĩ wa mwĩkinaĩ ũmwe wa wĩici wa mahiũ kũrĩa irathi cia thukuru icio acitwĩte nyũmba yake, nyũmba cia atumia ake na cia ciana ciake kuona mũingĩ nĩ wathamire nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. To thukuru ũcio tu amu thukuru ingĩ mũgwanja mwena ũcio nginyagia rĩu itirĩ na arutwo na mweri-inĩ wa Dithemba nĩguo thirikari yahonokirie thukuru ingĩ 14 kuma moko-inĩ ma ekinaĩ acio. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Cukuru ciakagwo-irĩ rũciũ rwa mũingĩ no aikari a kaunti ya Baringo makĩria icigo-inĩ cia ũmbunge cia Baringo ya rũgongo na ya Kĩanda matikoretwo na rũciũ rũu kuona ekinaĩ a ũici wa mahiũ na njũragano nĩmo maingatĩte kwao na njĩra ya kũmatharĩkĩra na kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ cukuru makĩria ya 21 cia matũũra macio cikoretwo moko-inĩ ma ekinaĩ acio. For example, Honorable CS, a school, I want to know the status of a school called Ngelecha Primary, whether they are in school or at home. I want to know a status of school called Rugus, Laramoru, Ramcha, Bartalo, and Murat. All those schools are in Baringo South constituency. 2 of them are in Baringo North constituency. That area has been terrorized for a very long time. Over 21 schools, 16 in Baringo South and 5 in Baringo North, have been closed for quite some years because of banditry attack, and people living in those areas had fled for safety. Kwa mũhano, cukuru wa Ngelecha ũrĩa ũrĩ Baringo ya mũhuro kũhakana na kaunti ya Laikipia wĩgwatĩirwo nĩ mwĩkinaĩ ũmwe mĩaka 10 mĩhetũku
mwikinaĩ ũcio agĩtua cukuru ũcio mũciĩ wake kũrĩa we atumia ake hamwe na ciana ciake meting'ũragĩria. One of the schools actually was taken over by bandits, and the classrooms became the home of the bandits. One class 8, became the bedroom of the head of the family. Class 7 became the bedroom of the first wife. Class 6 became the bedroom of the second wife. Class 5 became the bedroom of the firstborn. And there is no greater level of impunity and lawlessness like that than that. Dithemba mwaka muthiru, President William Ruto niwe wathire honge cia ugitiri icokerie muingi cukuru icio kuma moko-ini ma ekinaĩ na cukuru 14 nĩ icokeirio muingi gukinyiria riu. We have been able to open a total of 14 schools. And I know them. So, Senator, I'm not just giving a media story for the media. I know the schools. It's only that the names are a bit difficult. Iko Arabar, Iko Kapindasum, Iko Ile Kasiela. I know all of them. Even the ones you have cited, I know where they are. Shukuru mugwanja iria itigarite irabatara gwakwo weru tondu ni ciacinitwo ciothe. We have secured 100 million shillings, and me and my colleague, the CS for Education, are going to Arabar, to Ngelecha, to Mukutani, to make sure that we rebuild the schools that were burnt down and vandalized by bandits. Na riu thirikari irauga gukinyiria mweri wa gatano cukuru ikihingurwo rutha rwa keri cukuru icio mugwanja ni igakorwo icokereirie. We are even discussing with TSC to help us get additional teachers from the local community, because most of the teachers posted there are still not very comfortable and they keep on asking for transfers. And we are working with the members of parliament and the leaders of Baringo. In fact, I'm supposed to meet them this week. By next time, all the schools will be open. And I want to say this, that those schools will never be shut again. Mutugo uyu wa ekinaĩ kwĩgwatĩra kana gũcina cukuru ũroneka tarĩ guo wĩkinaĩ mwerũ wa kũhamũrithia andũ kaimana, kuona ona mwaka wa 2021 ekinaĩ acio mahithũkĩire itũra rĩa Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia rĩrĩa rĩhakaine na kaunti ĩyo ya Baringo nĩ macinire irathi igĩrĩ cia cukuru wa mũthingi wa Mirigwet, ona gũtuĩka nĩ wĩrĩgĩte gwakwo werũ nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge NGCDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo. Thirikari ĩkiuga wĩkinaĩ ũyũ ũkũng'ethanĩrwo naguo ta ũtoi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na hau mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini no nĩtũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Gatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Arutwo 3 harĩ 10 a kaunti ya Kiambu nĩ maratĩra thukuru o mũthenya nĩ kwaga gĩa kũrĩa kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri. Nĩguo gũteithĩrĩria arutwo aya na kũmaiga thukuru, kambuni itiganĩte nĩ inyitanĩire na muoroto wa gũteithia arutwo a mathukuru 19 icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Arutwo aya marĩheagwo ũcũrũ o kĩroko nĩguo mahote kũũmĩrĩria na gũikara kĩrathi-inĩ. Charles Kĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. O muthenya arutwo 3 harĩ 10 thukuru-inĩ cia mũingĩ cia kaunti ya Kiambu matirahota kũroka cukuru nĩ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu tondũ aciari matirahota kũgũra irio kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria. Gwĩ ciana cingĩ mũno especially na ona thukuru iria itũthiũrũrũkĩirie cia slums ũgakora itirahota kuona kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ tondũ wa ũhinyĩrĩrĩku ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ na ng'aragu ĩrĩa ĩ bũrũri. Nĩ ũndũ ũcio it is something which should be taken by the government seriously. Ciana imwe kũringana na statistics cia class teachers on daily roll call kĩrĩa nĩ makũrĩ ona mwana oka cukuru-inĩ akũ ũrateithia cukuru-inĩ kĩ mũthenya wa ira
niä ndä rateithio tondå kwaga gwitå gå tirarä caba na tåtiuma na kä ndå ya gå kua må thenya wa må thä sasa na ndiuma na hinya wa gå thiä cukuru na ona å rä a kwä ragwo mwana må hå tu rä no igue gä thomo kweli. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩthomo Kiambu marahoya andũ a wendi mwega kũingĩrĩra gũteithia nĩguo kũhotithia arutwo gũthoma, kuona thĩna ũyũ no ũratũma gĩkĩro gĩa gĩthomo gũcoka thĩ. Rĩu makĩendekithia atongoria matũũra-inĩ kwarĩra mĩbango mĩega ya ũrĩa arutwo mangĩheagwo irio cia mũthenya cukuru. Mangĩũka na moke na njĩra njagĩrĩru ĩrĩa ĩngĩtĩkĩrĩka nĩ aciari, tondũ wa mbere to mũndũ wothe ũngiuma na kũu nja auge atarĩ na kĩndũ gĩa kũheana atĩ tũhe ciana citũ, tondũ kũrĩ andũ mangĩũka mena na maũndũ mangĩ ona magũthũkia. No ũngĩũka na mũtaratara ta ũcio tũgĩte naguo wa capital industry, tũgaikara thĩ tũkagĩa an unwritten agreement, no twĩtĩkĩre na ũhoro ũcio no tũteithie mũno, tondũ cukuru ĩno itũ nĩ cukuru ĩna ciana from all over na nĩ cukuru ĩra perform very well na ciana cingĩkorwo nĩ cirarĩa na ikahũna wega, twĩna matumaini atĩ ona performance ona no gũthiĩ nginya na mbere na igũrũ. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩamũkĩrwo nĩ kambuni ĩmwe ya gũthĩa irio ya Thĩka, arĩa manyitĩte itemi rĩa kũhe arutwo 19,000 a grade cia mbere, ya kerĩ na ya gatatũ ũcũrũ wa o mũthenya kuma cukuru 19 iria cirĩ icigo-inĩ iria igũmĩirwo makĩria nĩ ng'aragu Kiambu. Nĩ tũroga no tũgũthiĩ na mbere na kuongerera macukuru kũringana na ũrĩa Ngai egũtũteithia, no tũgũthiĩ na mbere na gũkinyĩra ciana iria tũkũhota na gũkĩringana nginya na mbeca iria igũkorwo ciĩho, nĩgetha ciana citũ ihote gũikara mathukuru na ihote gũthoma. Magerie tu gũ-support ciana citũ mathukuru-inĩ tondũ kwĩna ng'aragu nene na nĩ tũrakora atĩ cukuru nyingĩ ciana nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ tondũ itirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo we wĩna ũhoti wa gũkinyĩra mwana ĩka ũguo, nĩ tondũ rĩrĩa weka ũguo wahutia ngoro ya Mwathani. Kũringana na arutani, thĩna ũyũ wehĩrĩria nĩ ũkũhutia maumĩrĩra ma mathomo kĩrathi-inĩ, kuona arutwo megũthiĩ na mbere kũremererwo nĩ kũroka cukuru, rĩu makĩhoya angĩ kwĩyumĩria nĩguo gũthaitĩra ona arutwo a irathi icio ingĩ kuona gĩa kũrĩa mathaa ma ranji. In fact ũcio nĩ mũbango wagĩrĩirwo nĩ kũiyũkio nĩ thirikari, nĩ tondũ ta thukuru itũ rĩu tũrahe o lower grades, natharĩ, grade 1, 2 and 3, na tutirahota gũkĩtĩra aya angĩ. Nĩ ũndũ ũcio no tũrie thirikari ko no ĩhote gũkĩtĩra ciana ciothe across the board, no ũkorwo wĩ ũteithio mũnene mũno gwĩ thukuru na gwĩ ciana citũ ona aciari aitũ kwa jumla. Hagie na kĩndũ kĩngĩ ĩngĩhe o mwana ũroka thĩinĩ wa thukuru ĩno kĩrĩ ũhoro wa kũrĩa, no ũkorwo ũrĩ ũndũ ũngĩtekorwo ũrĩ na ũteithio mũnene mũno tondũ aciari mena thĩna. Kũringana na ataaramu a ũrathi wa rĩera, kwahoteka itĩna rĩa riũa kwĩhĩrĩria na ithimo cia mbura iria ikura gũkorwo irĩ nini ũndũ arĩmi matangĩhota kũhanda na kũgetha. We want to do is by serving a very simple product like uji, which can do so many wonders. Why can't we extend this to a wider area? The participation of any private partnership, government, they can come out and extend this program as much as we want to. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kaunti ya Kajiado nĩ nyitanĩire na gĩkundi kĩa wendi mwega gĩa Child Fund nĩguo kũhe ciana nini irio ihinda-inĩ rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mĩrĩre ya aikari. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũkinyĩra ciana 5,000 kuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Karo Kinyuga Mwaura ena riboti makĩria. Rĩrĩ ũnyihu wa irio ũthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ, ciana nĩ cionekete gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũhinyĩrĩrĩka ũgima-inĩ wao wa mwĩrĩ, na nĩkĩo gĩkundi gĩa Child Fund gĩkinyũkĩtie ikinya rĩa kũhe ciana irio icigo-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ wagi wa irio makĩria. Gĩkundi gĩa Child Fund rĩu nĩ kĩingĩrĩte ũiguano na thirikari ya kaunti ya Kajiado harĩ ũheani wa irio. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na matanya ma gũkinyĩra ciana 5,000 makĩria iria cirathiĩ cukuru. Kwamba tutashughulikia masuala ya ulinzi wa mtoto, kuchunga watoto wetu, ulezi bora na pia maendeleo za jamii ambayo inasaidia mtoto. Kama serikali ya kaunti tumekuwa hapo awali na ushirikiano na Child Fund, na leo tumekuja hapa kutilia mkazo mkubwa hiyo ushirikiano wetu
ndio tuweze hata kupanua zaidi na kuhakikisha kwamba imefikia idadi ya watoto wengi iwezekanavyo. As a child focused organization, we want to make sure that whatever we are doing is addressing the needs of the children. And I'm happy to say that this MOU that we have had with Kajiado County government puts children at the center of development. Everything we do is to center the child. And one of the retention aspects in school for children is school feeding. So we are involved in school feeding program, and we're encouraging our partners, some who are here, to make sure that the resources they are getting from Child Fund, they prioritize emergency response, and that also embeds school feeding. Thirikari nene onayo ikoretwo muharini wa mbere kuhonia aria mari na ngaragu ndudu ya maminista ica ikuhi ikihotokia ciringi bilioni 4 ciongererwo kigina-ini gia kuhurana na ngaragu. Ngiribotera Inoro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura. Kuma kaunti niyo ya Kajiado turore kaunti ya Isiolo kuria aikari aga Batula kaunti niyo ya Isiolo ni mahemberia urimi wa guitiriria mimera mai handu ha kwihoka urithia wa mahiu mahinda-ini mothe kugera githomo kiria mahetwo ni gikundi kimwe gitari gia thirikari. Aikari manyitanite na guthondeka gikundi na kwenja ithima cia kumateithiriria kurima na mai. Rere ngaragu ehereirie na kung'ethera icigo nyingi cia bururi. Aikari a Barutura kaunti-ini ya Isiolo ni mambĩrĩirie urimi wa guitĩrĩria mai niguo kwĩgitĩra kumana na wagi wa irio. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa athuri na atumia arĩa manyitanire na kwambĩrĩria urimi ũyũ thutha wa kũheo gĩthomo kĩa urimi wa guitĩrĩria mai nĩ gĩkundi kĩmwe. Tunajaribu kupromote ile tunaita horticulture production ama kilimo biashara. Najua wengine wamekuja Garabatula mara ya kwanza na wanaona Garabatula kama si Garabatula, si ndio? Mboga mĩthemba ngũrani, matunda na nyeki nĩ gatagatĩ ka mĩmera ĩrĩa marahanda. Kumana na wagi wa nyeki ya kũhe mahiũ nĩ waikari aya kũgerera gĩkundi kĩu mambĩrĩirie kũiyũkia ũrĩmi ũyũ na rĩu nĩ mahotete kwenja gĩthima kĩrĩa maragucia maĩ. Bado tukakaa kidogo tena ukame inaingia, tunawacha. Tunakaa wakati mvua inanyesha, wa jamaa nitakaa hapana, tunaondoka tena. Unalima. Tumebata iko chuma mingi tuko nayo, tunalima, tunapanda chakula, tunapata mahindi gunia 28. Kuna 28 tunapata na sukuma, spinach na dengo na kunde. Bilibili ho tunapata kama 11, sio? Ukame ilifika tukaona tuanze kupanda nyasi. Mbuzi na ng'ombe inaisha juu ya njaa, ndio tukaleta huu mradi ya nyasi. Watu wanataka kununua, tunawauzia. Wenye wanataka kununua, tunafuga nyasi kwa sababu ya kuendelesha kulea wanyama. Tuliogopa siku ya kwanza, watu walisema Garabatula haitatoa mbegu yote, lakini kwa bidii yetu tumepanda kila kitu na tukaona, na saa hii mbegu yetu imesaidia watu wengi. Na tunaomba county government watusaidie. Kwa saa hii NGOs wametusaidia, lakini tunataka usaidizi kwa county government, watusaidie, watuongezee kwa kiwango. Saa hii tuko na shida ya fence. Gukirio guo arimi aya ni mahinyiriria aikari angi a guku kuyukia urimi wa guitiriria mimera mai niguo gwithamana na ngaragu, kwa sababu saa hii ukame imekuwa mingi na sisi tulikuwa wafugaji na hatuna mali yote. Kwa saa hii mali yote imekufa. Saa hii tukaona tuingie kwa shamba na tukafaulu. Na saa hii naomba sasa wenyeji wa Garabatula, wakaji wa Garabatula, tufanye bidii, muige hii mtindo yetu, kila mtu afanye bidii na apate kuvuna mazao yako na ufanye kazi vizuri. Tunataka ukikuja hapa kila mmea yenye inaitwa mmea uko unaweza kupata. Sitaki kusikia tena watu wanaendea chakula maua. Sitaki kusikia watu wanaendea maua nyanya ya kuuza hapa Garabatula. Oho ni mahinyiririe thirikari ya kaunti kumanyitirira niguo kugacirithia urimi uyu. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Thutha wa urugamiriri wa nduka ya wonjoria ya China Square kuga ni kuhingwo kwa ihinda, ubarothi wa China guku bururi-ini ni urutete ndumiriri ukiuga bururi wa Kenya unyitirire onjoria a bururi ucio aria marahura biashara bururi-ini kuringana na watho. Nduka ya China Square ya hingirwo urugamiriri wayo ukiuga ni ugitiri wa aguri urenda kugacirithia makiria. Thutha wa minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria
kuhitukira rurenda rwake rwa Twitter kuga mwonjoria wa China uri ohingurite nduka ya China Square mwena wa Unicity University-ini ya Kenyatta ndagerire kuhura biacara ya kwendia indo nduka-ini teyo. Urugamiriri wa nduka iyo ni wacokire kumihinga ukiuga ni uratabania mibango ya kugitira aguri makiria. Minister Moses Kuria araugite ni ekuria urugamiriri wa University ya Kenyatta kweheria nduka iyo moko-ini ma mwonjoria wa China. Uhoro uyu wothe waumanire na wĩingĩ wa andũ arĩa mathiaga kũgũra indo nduka-inĩ ĩyo gũkĩrĩkana indo ciendagio na thogora wa thĩ makĩria, ũguo onjoria angĩ bũrũri-inĩ arĩa mendagia indo o ta icio makaga wĩra. Onjoria a Nyamakĩma, Kamũkũnji na nginya Rĩvarori nĩ matwarire makaya mao kũrĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ugĩte thirikari nĩ gwetha kĩhonia. Rĩu ũborothi wa China gũkũ bũrũri-inĩ nĩ urutĩte ndũmĩrĩri ũkĩũria bũrũri wa Kenya ũthiĩ na mbere na kũmatia ndũgũ ya kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ na ũgitĩre onjoria a China arĩa marahũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ na mareka ũguo kũringana na watho. Nduka ĩyo ya China Square ĩkoretwo ĩkĩendia indo cia nyũmba na mĩtambo ya ũkinyanĩria na ĩhunjĩtie ngumo yayo na gĩkĩro kĩnene ona ĩtarutĩte wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ruhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ rugĩte gũtirĩ thaĩrĩra ya magoti harĩ indo itiganĩte yeheretio ĩndĩ kĩrĩa kĩrũgamĩtio nĩ ũrĩhi wa mbeca cia thaĩrĩra ici kũrĩ andũ kĩũmbe na kambuni itiganĩte iria ikoretwo ikĩgunĩka na thaĩrĩra itiganĩte harĩ ũrĩhi wa magoti. Ruhonge rwa KRA rugĩte marĩhi maya marũgamĩtio nĩguo gũtigĩra kũrĩ na waragania mũtaratara-inĩ ũrĩa ũrahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ hamwe na kũrehe ũiganania harĩ kambuni na andũ kĩũmbe arĩa maragunĩka na mũtaratara ũyũ kũrũmĩrĩra mateta ma mũingĩ. Ministry ya kĩgĩna kũhetũkĩra rũhonge rwa ũngania wa magoti ĩtanyĩte kũngania magoti ma mũigana wa ciringi tiririoni 3 nĩguo gũthinga mathenya marĩa marĩ bajeti-inĩ. Nĩguo gũkinyanĩria matanya maya, thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ĩtiganĩte hamwe nayo kũnyihia namba ya andũ kĩũmbe na kambuni iria irehererio ũrĩhi wa magoti kana iria iraheo thaĩrĩra harĩ magoti marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Ministry ya kĩgĩna yugĩte thaĩrĩra ici iria iheanagwo nĩguo kũgucĩrĩria igithia itikoretwo na maciaro maiganu, ĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩũrĩrwo nĩ mabilioni ma mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩhwo arĩ magoti. Rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rugĩte thaĩrĩra ya magoti harĩ indo itiganĩte ndĩeheretio tondũ nĩguo kweherio no nginya watho ũcenjio. Kĩrĩa kĩrũgamĩtio nĩ marĩhi ma thaĩrĩra ici kũrĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũgunĩka. O mwaka rũhonge rwa KRA rugĩte rũragĩrwo nĩ mbeca itanyihĩire bilioni 122 iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩũnganio. Mwaka-inĩ wa 2020 KRA yorĩirwo nĩ bilioni 267, naguo mwaka-inĩ wa 2021 KRA yorĩirwo nĩ ciringi bilioni 316 iria ingĩahũthĩkire gũtwarithia na mbere mĩbango ya ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 KRA yorĩirwo nĩ bilioni 610 iria iheanĩtwo ta thaĩrĩra kũrĩ andũ kĩũmbe na kambuni itiganĩte kumana na indo iria marathondeka. Kũringana na ministry ya kĩgĩna, indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ iria nĩ hamwe na irio cia kũrĩa ta mũtu, maguta na iria nĩcio ikoretwo ikĩamũkĩra thaĩrĩra ĩrĩa nene, na mwaka-inĩ wa 2022 thaĩrĩra ĩno yarũgamĩire ciringi bilioni 211. Thaĩrĩra ĩrĩa yaheanirwo igoti-inĩ rĩrĩa rĩrĩhagio maguta yarũgamĩire ciringi bilioni 28. Rĩrĩ thaĩrĩra ĩrĩa iheanagwo igoti-inĩ rĩrĩa rĩrĩhagio makambuni yarũgamĩire ciringi bilioni 21.6. Thaĩrĩra ĩrĩa yaheanirwo harĩ igoti rĩrĩa rĩrĩhagio mĩrigo ya kuma nja wa bũrũri yarũgamĩire ciringi bilioni 13. Nayo thaĩrĩra ya igoti harĩ marĩhi matiganĩte yarũgamĩire ciringi bilioni 5.6. Rũhonge rũrũ rwa KRA rugĩte thirikari ndĩkoretwo ĩkĩona ũguni kumana na thaĩrĩra ici, na uo marĩhi ma thaĩrĩra ici marũgamĩtio kwa ihinda nĩguo kũrũnga mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu na waragania harĩ ũheani wa thaĩrĩra cia magoti kũrĩ makambuni na andũ kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwerũ wa secondary nĩ ũhingũrĩtwo taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Thukuru ũyũ ũhingũrĩtwo nĩ mũmbunge Alice Ng'ang'a nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ cia secondary iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Thukuru ũyũ wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa thukuru wa mũthingi wa Jamhuri, na Njoki wa Wanderi nĩ aratũtarĩria makĩria.
Gwa kahinda gaka thukuru uyu wina arutwo 80 no hingũrĩtwo nĩ mũmbunge Alice Ng'ang'a akĩrongoreria kũnyihanyihia mũhatĩkano mathukuru-inĩ ma Broadways, Kimuchu, thukuru wa airĩtu wa Thika na thukuru wa secondary wa Queen of Rosary. I am excited also is that now that we have the 14th school, even our jurisdiction has been widened. And it means even when we have competition, the numbers make the competition more exciting. Thukuru wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa thukuru wa mũthingi wa Jamhuri, mũmbunge Ng'ang'a akiuga thukuru ũyũ wĩna motungata mothe marabatarania, gũkũ akĩongerera atĩ namba ya arutani thukuru-inĩ ũyũ nĩ ũkuongererwo. Ndahota gũkorwo mũthenya wa mũthenya twahingũra nĩ tũramarĩkĩirie washrooms yao, ablution block yao nĩ rarĩkire, na ndatiga mbeca cia gũthondeka laboratories na kũrora mwena-inĩ wa kitchen. Ndacoka nĩ ndamanengera bursaries nigetha aciari okorwo nĩ mahinyĩrĩkĩte na tondũ nĩ formative stage nĩ hĩndĩ thukuru ĩno ĩrambia, no nginya tũmenyitĩrĩre na njĩra nene mũno. Arutwo arĩa meyandĩkithĩtie thukuru-inĩ ũyũ mwerũ nĩ mahetwo bursary ya 400,000, gũkũ aciari magĩcokia ngatho makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũnyihĩria ciana ciao thabarĩ ndaya cia gũthiĩ thukuru. Cukuru ũyũ ciana citũ nĩ irathĩnĩkaga mũno, nyingĩ aciari nĩ mararemagwo nĩ gũtwara cukuru igakorwo irorũra gũkũ macinani, no rĩu nĩ tũkenete nĩ mũhecimi wa Alice kuma twamũhe gĩtĩ, nĩ tũrona wega wake na nĩ tũrona ciĩko iria aratwĩka. Ũndũ ũrĩa ingĩra thirikari nĩ matũrore na maitho matha, matũhe arimũ a kũigana, tondũ ciana nĩ nyingĩ mũno ci mĩciĩ magĩte nginya kwa gũtwarwo gũthoma, koguo mangĩhota no matuongerere arimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 40 gũtirĩ gwakorwo kwarĩte ũrĩa kwarĩte mwaka ũyũ, na ũgwati nĩ atĩ njũĩ ciarurumaga ikamunya mĩtĩ na ikagũithia nginya njogu rĩu nĩ ihuĩte kuma Chania, Thagana, Maragwa, Thiba nginyagia iria rĩa Wathambuthi maĩ-inĩ mahũu. Na mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Maina nĩ aracerete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro na kwarĩria riboti ĩno ya ũrĩa ũnyihu wa maĩ njũĩ-inĩ ici cia Theta na Thirika ũhutĩtie mĩtũrĩre ya aikari. Maĩ nĩ ũtũũro na ũguo maĩ mangĩaga nĩ kuuga ũtũũro no ũthingithe na ũharaganie mĩtũrĩre to ya andũ tu, mahiũ na marĩa matũrigicĩirie. Riũa rĩrĩa rĩarĩte kwa ihinda iraya, ithimi cia mbura kwaga gũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, hamwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, kũhetũkĩra ũrĩmi ũtarĩ na kĩharĩro icũngĩrĩirie ikĩro cia maĩ njũĩ-inĩ kũnyiha, na ũguo imwe ikahũa na gĩkĩro kĩnene na kwaga gũikũrũkĩria arĩa marĩ cianda cia njũĩ ici maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tuohete thabarĩ nginya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kwĩyonera ũrĩa imwe cia njũĩ iria irĩ igweta na iria cirĩgagĩrwo nĩ makiri ma andũ ihwĩte na gũthingithia ũtũũro wao. Kĩhumo kĩa rũĩ rwa Theta nĩ mũtitũ wa Kamae na rũtuĩkanĩirie icigo mbunge cia Lari, Gatũndũ ya mũhuro, Gĩthũngũri, Rũirũ na Juja na mũthia rũgaitĩrĩra rũĩ rwa Athi. Aikari a itũũra rĩa Gathage maikaraga ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ na ũtũũro wa wothe mauhocetie haha, no rĩu ũrĩ hatĩka-inĩ kuona rũĩ rũrũ rũtiraikũrũkia maĩ na gĩkĩro kĩnene ta hau kabere. Tũrĩ nyotu mũno nĩ maĩ, tondũ rĩu korwo nĩ maĩ tũbataraga gũkĩra tene nĩgetha tũituone maĩ macio. Twathiĩ haha rũgongo harĩa andũ mahingaga maĩ, rĩu mũkĩraga tene nĩgetha mũtahe maĩ macio. Rũtirĩ rwahana ũguo, watũtigĩra kuona ũguo, nĩ rũĩ nginya mwana ndangĩakuhĩrĩirie hau nĩ ũndũ wa maĩ kũingĩha, no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩu nĩ nduraĩ. Nĩ tũikarĩte gũkũ tũtirĩ tuona ũguo, rũĩ rũhuĩte, tũtirakĩmenya kana nĩ andũ makĩhingĩrĩirie kana nĩ atĩa, no tũtirĩ tuona gĩthemba gĩkĩ. Makiri ma mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩtiganĩte hamwe na mahũa ĩromera natharĩ-inĩ ici hakuhĩ na rũĩ rũrũ, kuona gũtirĩ na maĩ maiganu ma gũitĩrĩria mĩũngũrwa ĩno. Arĩa marutaga wĩra ũyũ marauga marahe arĩa marĩ na mĩtũngi mweke wa gũtaha maĩ ma kũnyua, kuona mĩmera no yeterere. Arĩmi aya marauga rĩu nĩ anini akĩa, ona gũtuĩka gũtirĩ mũnini mũkĩa, amu indo irĩ moko no gĩa kũrĩma gũtirĩ, ona moko marĩ ho. Indo citũ cia kĩndũ o milioni ĩmwe nĩ thiru, nĩ gũthira irathira, na kĩrĩa kĩhonoku tingĩhota kũhe maĩ twahe andũ a mĩtũngi. Tũtingĩona kĩndũ tondũ maĩ gũtirĩ na kĩ, rĩu ithuĩ no kũhũta tũrĩ ahũtu
no nona wira tukirio naguo no riu indo citu ni guthuka iragithuka. Makinya manini kuma kambe ya Gathage ni daraca ya Ngai iria iri rũĩ-inĩ rũrũ na ĩtagwo ya Ngai tondu ndĩakirwo nĩ mũndũ no maĩ tu mathereraga rungu. Kũringana na aikari maya matiniaraga na maitĩkaga na mũrurumo mũnene ĩndĩ rĩu kũrĩ na thikũ maĩ marakorwo mahwĩte. Andũ a Gathage nĩ matecekete nĩ maĩ matire thamba nyambe njuge ũguo ndĩ ũmwe wa mbere ndĩthambaga once a week tondu ndagĩtaha maĩ gũkũ rũĩ gũtirĩ maĩ nĩ manyihu ndikota kuona ni kumire ati ningota gũtaha maĩ ma kũhũra nguo indi andũ acio angĩ matikire maĩ ma kũnyua. Aikari marakaya kũrĩ na andũ mahingĩrĩirie maĩ rũgongo makĩria mĩgũnda mĩnene ya kahũa na ene mĩgũnda ĩno maratega maĩ nĩguo mone ma kũhũra mĩgũnda-inĩ yao ya kahũa rĩrĩ mbembe iria irĩ ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Theta icinĩtwo nĩ riũa na ikoma na kũmagara. Tondu rũcinĩ tarũ sambe nĩ tũgũtwo karogo marahora maĩ irrigation ũtukũ andũ makaga maĩ ma kũnyua ana ma kũhũthĩra kinya kũruga. Na twageria kũhingũrĩra no marahingĩrĩrio bado rĩu nĩtũkũhoya ona andũ acio mahingĩrĩrie maĩ mana gũkũ rũgongo marekereirie maĩ maharũrũke tondu kĩanda gũtirĩ maĩ. Ihenya rĩa maĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ gatagatĩ ka andũ na mahiũ kuona ng'ombe cia kinya tene itigaga ciaujuga maĩ na gũtiga me mathũku marĩa maraikũrũka marĩ na gĩko na no nginya atahi meterere mathere nĩguo matahĩrĩre mĩtũngi yao. Kuma itura rĩa Gathage rũĩ rwa Theta rũikũrũkaga matũra-inĩ ma Wamĩta, Kinyago, Wamũguthũko, Kĩharũ nginya Riverside mwena wa Juja kũrĩa maĩ matarakinya. Ithuĩ no tũngĩhoya atĩrĩrĩ matige gũtũhingĩra maĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrabatara maĩ tũngĩona ma kũnyua na ma nguo no tũiganĩre. Ndũmĩrĩri tũngĩkũhe mũno mwĩcimũ witũ Kagombe andũ aku makonyoteire muno wewe mwĩcimũ getha magũthure nawe ndũgama nao ndũkamahe irio maikio gĩgũtwo maĩ nĩgetha mahote gũthera ona mahote kũnyua maĩ. Nyota nĩ njũru mũno gũkĩra ng'aragu ya nda. Rũĩ rũrũ rwa Theta rũrĩa rũthereraga kilomita 143 rũrĩ hatĩka-inĩ ya kũhwa na kũiga mĩtũrĩre ya aingĩ hatĩka-inĩ akorwo makinya ma naihenya ma kũrũgitĩra matigũtacũkio. Mĩtĩ ĩno ũrona ĩkĩũma maĩ ĩyo no ĩngĩhota gũsave kĩrũgũ tondũ nona rũĩ ũguo rũhana rũmũrĩkĩte riũa kuma rũgongo gũtirĩ mĩtĩ kĩguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota kana environment ya tũngĩmĩki no anga kũhanda mĩtĩ handũ ĩkunĩke rũĩ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Theta tũroha thabarĩ twerekeire nginya mũhuro wa taũni ya Kĩganjo daraca-inĩ ya rũĩ rwa Thĩrĩrĩka hakuhĩ na gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Gĩthembe njĩra-inĩ ya gũthiĩ itũra-inĩ rĩa Mũmbũ-inĩ. Rũĩ rũrũ rũrĩa nĩ rwariĩ rũrathiĩ rũkunderete na rũtirathĩrĩrĩka ta hau kabere na gũtiga gĩthĩi gĩkĩ gĩa kahũa gĩtarĩ na maĩ maiganu ma gũthĩa kahũa. Wariĩ na ũraihu wa daraca ĩno ũronania hinya wa rũĩ rũrũ no rĩu rũhumbĩtwo nĩ nyeki na maĩ maratherera kahora ũkĩringithanio na mũrurumo wa rũĩ rũrũ ũrĩa aikari mamenyerete. Tũtiraikũrũka na tũthiaga Gatũndũ daraca-inĩ ũthiĩ wone maĩ matirikũrũka gũthiĩ na kũrĩa Juja maigwate thugumo. Aikari a taũni ya Gatũndũ arĩa marĩ kĩanda kĩa rũĩ rũrũ maracũngĩrĩrio kwambata kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa maĩ rũĩ-inĩ rũu kuona marakinyĩrwo nĩ munju tu. Rĩu he karũĩ kangĩ kehawa kĩra mwena ũyũ kena hagetagwo Kĩrurumo rĩu kau gatirĩ nĩ komire tene gũtirĩ ona maĩ onakĩo na ndũma rĩu nĩ ihukĩte nĩ ngurumo theri ĩtarĩ kĩndũ ngurumo maĩ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene gũkũ Gatũndũ South. Atwarithia a nduthi marauga rĩu matirakuua andũ kuona wĩra ũrĩa mũnene marĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũtaha maĩ magĩtwaraga mĩciĩ-inĩ. Nduthi rĩu no ũkire ũtahĩre andũ maĩ wambatie na gũkũ Mũmbũ-inĩ ũringi na gũkũ Ihura Gĩkure ũtware Icaciri na ũtware Kĩganjo kana ũtware Mũhũhũ rĩu ũtahĩte haha Thĩrĩrĩka na haha tu no hatigaru maĩ haha Ngeniara no wambatire na gũkũ rũgongo ũgĩre maĩ na gũkũ rũgongo. Marauga ndemu iria itegetwo njũĩ-inĩ cia Thĩrĩrĩka na Theta onacio nĩ icũngĩrĩirie maĩ kũnyiha na maroria kambuni cia ũrũgamĩrĩri wa maĩ Gatũndũ kwamba kũhinga mĩberethi ĩrĩa ĩratwara maĩ ndemu-inĩ nĩguo arĩa marĩ kĩanda kĩa njũĩ ici mone maĩ ma kũnyua. Damu nĩ tarĩu Karĩmĩ ĩno ndĩronire nginya andũ gũthenga kũndũ nyũmba ikoretwo ruta haha nona damu haha andũ makoretwo na maĩ kũrĩa mũciĩ matihingũre damu ici iharũrũke igĩtwaraga maĩ Nairobi maragera haha ona tarĩu mũberethi ũgerete haha ũguo no ngĩrora harĩa ũguo mũberethi ũgerete haha ũtũraga ũhũraga tondũ wĩna maĩ maingĩ no ti ithuĩ tũheaga maĩ ũtwaraga maĩ kũndũ kũngĩ koguo ndũtũteithagia koguo ũrateithia andũ angĩ ana kũu kũraihu
ithuĩ tũrathĩnĩka nĩ maĩ makahingĩrĩria maĩ makaga gũkinya gũkũ njũĩ-inĩ citũ. Nao aikari a matũra ma Gatitũ, Cura, Kĩganjo na Mũhũhũ arĩa marehokaga rũĩ rwa Thara matigĩtwo makĩhoka maĩ kuma gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na rũĩ rũrũ, ĩndĩ maĩ mararĩrwo raini ruoro rũgĩtema, na amwe arĩa mararemwo nĩ kũbanga raini marona arĩ wega kũrehe nguo rũĩ-inĩ. Mĩeũ ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda-inĩ nĩ yambĩrĩirie kũhoha na kĩo kĩa arĩmi rĩu kĩrorĩra thĩ. Biacara ya maĩ kũndũ gũtakoragwo na thĩna mũnene wa maĩ rĩu nĩyo ĩnyitĩte thing'a, kuona maĩ ma mĩberethi maraheanwo thikũ nini na kũngĩ matiratata ona hanini. Naruo rũĩ rwa Chania rũrĩa rũthereraga na mũrurumo wa kũinainia taũni ya Thĩka ndaraca-inĩ ya Blue Post rĩu rũnyihĩtie maĩ na gĩkĩro gĩa kũmakania, kuona rũraitĩka na mũrurumo ũtaraiguĩka kũraya. Mahiga marĩa makoragwo mathinĩkanĩtio nĩ maĩ maroneka mũndũ arĩ o kũraihu rĩrĩa ũnyihu wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ ũthingithĩtie ũheani wa maĩ taũni-inĩ ya Thĩka na matũra marĩa marigicĩirie. Kĩrurumo kĩa Blue Post gĩtigĩtwo na tũmaĩ tũnini na rĩu tikĩgucĩrĩrio ta ũrĩa gũkoragwo rĩrĩa rũĩ rũrũ rũratherera na hinya waruo ruothe. Ici nĩ mbica cia mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku rĩrĩa rũĩ rũrũ rwaihũrĩte nginya rũkauna na gũcũngĩrĩria ndaraca ya gũkĩrania taũni ya Thĩka kũhingwo nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya ahũthĩri. Ũnyihu wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa itwamba cia maĩ ithũkangĩtio na kũhingĩrĩrio kwa maĩ rũgongo na gũtiga arĩa marĩ kĩanda na nyota mũnene. Imwe cia njũĩ iria nene na iria igweta irathiĩ na mbere ihũĩte na kũnyihia maĩ marĩa marĩ njũĩ-inĩ icio, ta rũĩ rũrũ rwathĩrĩrĩka rũrĩa rũkiuma kĩhumo-inĩ nĩ rũĩ rwarie na rũrĩ na maĩ maingĩ, ĩndĩ rũgĩkinya na gũkũ kĩanda rũrakua tu maĩ manini na gũthingithia ũtũũro na mĩikarĩre ya aikari aingĩ arĩa mehokaga maĩ kuma rũĩ-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwathĩrĩrĩka Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na riboti ya Mwangi wa Maina ĩgiĩ ũrĩa njũĩ irahwa nĩyo tũgũkorwo tũgĩtĩrĩha nayo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho, no ngakĩoka no gũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ingĩ cia Inooro TV. Ngakwendithĩria mũthenya mwega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.